niundu wa kigo kia ngai theini wa ibuku ria Danieli ithatu andu ingi ni moi urugano rwa Shadraka Meshaki na Abednego andu aya ni andu ikaine rugano rwao kunyitwo kombo na andu aya makauga matikaumira na makiria ya mothe kunyitwo kombo ri gukarutwo watho na gukirwo gutire hindi ingi makainamirira ngai itheru kana ngai wa Isiraeli bibiria yauga ihinda rigikinya marua makiandikwo matua magetuo mucemanio ugicemanio ni tondu wa Shadraka Meshaki na Abednego bienda kuga atia andu no maikare thi mahetukie na macire na maranirie na matue cira na mauge kuma umuthi ndumira tondu ni moi Shadraka Meshaki na Abednego matiekana ngai wao kuguo ni moi andu aya matikumira thiini wa muturire wao no ni ngutia ngai wake gongona uyu Shadraka Meshaki na Abednego moi uhoro wake ni moi no tukumira thiini wa ritwa ria Jesu